Thengio muno makiria ni ikerekari akeri tafarira ni gikuyu gwathereruka na thiini wa studio citu tukira mundu gwitwo Karanga Martin ni ambassador odomwe na mundu gwitwo Martin Chege ni tukina rucini rwo muthi thiini wa tafarira ya gikuyu gwathereruka ni tukina rucini rwo muthi tukiariria maundu matiganite megie kana mari maturigicirie na mundu gwitwo Karanga Martin odomwe na Martin Chege nitwai kuru tukiona mutino okiumira na korea mwena wa Dagoretti shukuru-ini wa President's Talent na ciana inyanya ciako cigekua na twakorwo tukiona horo igie miako gukierekana hihi mwaka urari muru inyu muhana tatongoria ni ari kumagirwo ko makibremwo thiini wa maundu maya mothe ona John ucio ni horo wa gucakaya muno niguo turacakaya giku kia acio maratutigire ni ciana nini muno ciana ciratineirio muturire wacio ciana turai na mwihoko muno nacio ati nio magatuika atongoria rucio na koguo no twende kuruta ndumiriri citu cia macakaya gwe family icio cirarikirie gutigwo ni andu ao kana ciana ciao ni ati bwana John ri utigitwo ni mwana kana utigitwo ni mundu wanyu ikoragwo ari undu wake hamwe na he handu rimwe mundu amba kwa akoro uria kurekikire ukamba ugacakaya no na twarikia gucakaya bwana John tucoka tukorania ciuria tukorania atiriri niki kirarire mwana ucio kana niki kirarire muthuri ucio kana mutumia ucio na icio nicio ciuria turorania ona muthenya wa bwana John tukeuria atiriri niki kiraria bururi tondu ucio tigo mutino wa mbere bwana John ni tukoretwo twina mitino mingi muno ka mitino ya mithemba tofauti ni tukoretwo twina mitino ya bwana John kiumira kundu kuingi na ni turahanite katugite na jiremwe ya kuhukia miaki yo nemo iratuikite ni kwaria na ciana citu bwana John no riu kiundu gikirekekire bururi-ini kiundu kiratu makirie muno bwana John tondu turi aciari na giokire mathaa moru muno bwana John giokire mathaa ma rucini aciari ingi makihariria guthie mawira-ini baada ya gutwara ciana ciao kiria mathukuru-ini na bwana John kindu gia ucakaya muno ni ati ona tutiabatarie gwika investigation yothe thiini wa undu ucio no ngirora nginya memere kiingi inyuire ya murari ku bwana John ona mutietagira gwika uchunguzi tondu ni undu uronekanaga na maitho bwana John tondu gikorwo ni witikiritie mwaka wa githemba kiu gukorwo gikarwo ni ciana bwana John gukorwo ati ni urabatia thingo cia ba ugacoka ugekira floor na warikia gucia cukuru nyingi imwe ni guku Nairobi ni ciko cia guciria bwana John kindu kirambire kumakia muno ni kwamba kwiuria atiriri ciana ciakwa tondu ndirakwirite no hindi ndirakirera bwana John cie thukuru ihana atia na bwana John gwiciria aciari ni magio ni kuoya jukumu ya gukorwo makiuria ciana ciake watwara mwana thukuru haria athomagira hahana atia bwana John ni wega muciari ona agathi agaikarira giti kiria mwana ikaragira akamenya kana akaigua ona giti kiu kihana atia niguo akaigua atiriri nginya floor mwana ikarire floor ukando na gwatuka bwana John no imurehere mathara mangi ma mirimu bwana John toithu twaraga ciana tugacoka tugacitiga bwana John na nikio ronire atiriri kiundu kiu nikirekekire tondu korwa aciari ni marakoretwo magicera mathukuru mao magithemba kiu ni mangirahitirie kumenya maundu maria marekika bwana John no turaiga atiriri andu no nginya take full responsibility tondu ni eho thukuru na management yao kumenyaga atiriri ciana ciagio ni gukorwo cigithoma mazingira maria magirire na yo thirikari igie na wigiririki wa gukoragwo ati ni irarora ciana citu kuria cirathomera na ni uru muno bwana John kwitagirira maundu mekike niguo thirikari yuke tondu ni uraiguire maundu maingi muno ku bwana John matire kuo ni gutire irathi gutire mathukuru na no wega tondu anene itu magithie ku ndira kiguire deputy president aiga ni kwagia na thukuru ni gukugia thukuru wingi lenana ni gutinia gicunji guthondekwo primary no turia tiri bwana thirikari ndigetagire maundu ria mahitana bwana John niguo yuke irehe kiria njira ho ni ari kumagirwo ko magikuithio murigo ni undu wa maundu maya mothe ni ndreciria bwana John ona nginyitanaga na ambassador horo wa gutuma ndumiriri itu cia macakaya kuri aciari aciana icio tondu first and foremost ona tutanamba kurora investigation na gwiciria uhoro wa no wagirirwo ni gukorwa kihundwa responsible kana no wagirirwo ni gukorwa gikuithio murigo ucio kana ngirimiti iyo ri ni twagirwo ni gukorwo tukiamba gukeana ndumiriri citu cia macakaya tondu uhoro ucio ni undu ukihutĩtie bururi na ukahutio na itura riu ria Dagoretti no riu no wega ukiuga atiriri bwana John twina gukoma wira-ini
gucunga wira-ini kunene muno muno thiini wa bururi uyu witu na ngwiciria rimwe ni twikaga no tuge atiriri tariu ngirora kwambiriria thirikari ya county andu acio nio mahetwo responsibility ya gukorwo makirora miako iria irako twakionire ira kuri andu magibuti ni kuri na andu marabutirwo ira no ru nekio kuria ni atiriri kuhera cukuru wa Bombo Lulu kiuria ni atiriri bwana John kuhinga cukuru ni kirari giko kiega muno na gubuta andu ni giko kiega muno na ngwiciria na aria marabutagwo ri iyo na no njire imwe ya gutuika irresponsible tondu ni wagirirwo ni gukorwo ati hindi ria undu tocio wekika korwo ni mabũrũri maria mangi na John ni ngwira ne nyumagaraga kidogo korwo ni mabũrũri mangi mundu ucio nginya riu na CS wa githomo ni angirambite kwiyeheria wira-ini aga step aside nigetha gwikwo investigation tondu kuri andu makoragwo makioya responsibility na njira ria yagirire no tukiuge atiriri bwana John wa mbere thirikari itu ni batarite gwika audit ya kwenda kumenya atiriri distance ya haria mwana aroima na haria arathii cukuru niguo tondu taru gitumi kinene muno kiria kiratumite ciana ikorwo igitwarwo thiini wa cukuru iyo ri aciari morio maroiga atiriri ciana iratwarwo thiini wa cukuru ni tondu wa gitumi kimwe ati haria cukuru iri kuhiriirie muno ikuraya muno ya public yes ya public kana cukuru iria tungita cukuru ya muingi uguo ni kuga mwana ucio kuma cukuru kuma mucii guthie cukuru muciari wake ni ararora distance iria mwana ucio wake arakava akaigua mwana ucio ndari safe tondu riu mahinda ni macenjirie muno ithuĩ mwana John ni twathia cukuru kundu kuma kuraihu muno nini ndagikire na mweka wa guthomera primary hakuhi na mucii no ugakora atiriri kwina ciana ciathiaga cukuru kundu kuraya muno ta kilomita ni ogwo auga mundu gwitwo Martin Chege ni kwenda umaga mucii guthie thukuru nyumite mucii kindu thinashara ndakinyaga themwe uguo ni distance ya iraigima na ngwire atiriri mwana John ngwiciria no nginya tu appreciate atiriri ati ithui generation iria twari thiini wayo ri na generation iria hi yatumire thutha ri no nginya twitikire ati ni twari hadi kidogo hadi na njire hana u tariu no ngiahingirwo bwana John uthii uge ni wahingwo wambaga kuhurwo uhingirwo niki niguo wona wakinya muciiri ugakora angikorwo ni ukuhuritwo cukuru ugithii kuga ni ukuhuritwo cukuru ri ukamba kuongererwo ingi ya mucii tondu ithui mukuri uria twakurire ri timo ciana citu irakora na tutigukiuga ati ciana citu ikigerera maundu maria twageraga ati nigetha tuhanane nao no basically ro turauga ni atiriri ningiona mogwati maria makirikuo muthenya wa umuthiri timo mari ku hindi itu ni kwari na mitugo morality ni yari iguru muno ni twekinyite tandu ona ta bururi ni twahotete gwikinya wega no taru rucini ruo muthi bwana John ndungihota kurekereria mwana wa kairitu umwire ati oime haha athie cukuru ewika kilomita 3 tondu nawe muciari wi mucie ugutigwo kiuria atiriri mwana ucio wakwa wa kairitu ni safe mwana ucio wakwa wa kahiri ni ekunjokerera mucie mugima mathaa mari ekurekereria korwo ni thaa 9 kana ni thaa 11 niguo uguo no nginya thirikari ya beke audit nigetha yambe menye atiriri thiini wa constituency citu ri kana thiini wa icigo iria twina cio cia ubunge ri ni turi na macukuru ma kuigana na maria twitaga atiriri at close proximity ni makuhiriirie ciana citu na njira iria yagiriire nigetha mwana wa gatiga guthinika muno kuma haria aroima nigetha athie cukuru undu ucio ungi wina bata muno ni riri ni turonire andu magitigithio wira na ni wega muno no mundu ucio ni atigithio wira acoke arumiririo sermon ya guthii goti-ini nigetha ndagirirwo ni abutwo wira ro uguo acoke atuike ati na inuke scotch free uguo ni twagirirwo ni gukorwo atiriri mundu ucio arabutwo wira na agacoka agatuika ni arogamio baũ-ini nigetha aritangwo na thitango ya kuraga ciana tondu basically niwe uragite ciana nake mundu uria proprietor wa cukuru iyo ri ni agirirwo ni gukorwo akiuria atiriri ni wahotire gukinyira ikiro iria ciagiriire ni wagire na uigiririku uria wagiriire nigetha utuike ati kirathi giki nigetikiririo ni ministry ya githomo gutuika na ikorwo ikihuthirwo ni ciana uguo no nginya maundu macio mothe mathie matwaranite uguo ona korwo ni tukiri na ngatho nyingi ni tondu wa thirikari uria iragitengerire na ihenya na irakihota gukirehe kihonia kia na ihenya ya kuga na ni tugukigia na cukuru uguo mangitikanirio uguo makigia na ngirimiti teyo uhoro ucio ni uguthie wega no nginya andu aria no uguo niguo tura emphasize ona uhoro ucio no tukwaragia na ambassador tugiuka rucini tukoiga ni gukubatarania muno andu aria all the responsible aria maragirirwo ni gukorwo mena itemi ria gutuika ati mutino ucio ni ungiragitirirwo moerwo ikinya ria watho riria riagirire nigetha ikorwo
funzo njega kuri andu aria ona o mena mitugo teyo na macukuru maitu ni mambiririe kuonditwo akorwo ni macukuru ma muingi maonditwo akorwo ni macukuru ma ndu kiumbe na maonditwo nigetha tumenye kana twina macukuru maria magirire na ciana citu ni irathomera thiini wa environment ya kuringana na thirikari uria irakorwo ikiuga muthenya wa ira ni gukorwo ikiurura thiini wa bururi mugima wa Kenya kurora macukuru mothe maria miako yayo ithai no baciri uria wagirire ni gukorwo ikihinga. Yes. Na gucio guno gwakwagereire mwana John ona niki hakinene muno niguo ukoragwa atiriri turitengagira ria gwatuka tondu wa mbere gicunje kia katiba itu gicunje kia 493 niguo nikiaritie wega muno uhoro wa miako kuma miako ira tuikara gwitu micii uthie commercial buildings uthie nginya mathukuru na makambuni watho witu gwira John twi mawatho mega muno bururi uyu na gwiciria John thina witu munene ona dukoragwo thiini wa gukorwo ati tutire watho kana ona tutire na mbia cia mwako thina witu munene ukoragwo part ya implementation. Ugakora twina maundu maingi muno mwana John twagirwo ni gukorwo tugika no ugakora kwi andu marakoma kirathi kana ni marakoma wira-ini ugo chairman araiga no ucio ni uhoro wa kieha muno no turie thirikari atiriri ko ya hota mwana John gutengagira tene nega hota guthurima maundu na njira ire yagiriire tondu tungiuga o miako peke yake mwana John irorwo onoko no tugukiuga miako irorwo na njira ire yagiriire no tuyurie atiriri mwana John ona arimu aitu discipline ire menayo ni marahota kumihatukia gwi ciana ure yagiriire tondu kiuria kinene ndire uragia bwana John kuria atiriri ciana ni cirakinyite thukuru na ni cirakinyite tene muno kwamberia thaa 12 cirari kirathi no thiini wa maundu mau mothe ndiretereire nyone mwarimu ukugwite thiini wa maundu-ini mau ndirakora gutire mwarimu uranyitikanire thiini wa kiundu kiu kiuria kinene kuuria atiriri ciana icirari irathi citai na mwarimu atia kire staff room Oturia tiriri ciana citu cietagwo ciuke kirathi tene ciuke cithomithio kana ciuke cithomithie ko ni kiuria kinene muno na ni thirikari tukumihoya ona ciana citu mathama ciraroka thukuru bwana John ugakoraga mwana ni oirwo ni bathi oirwo thaa 11 rucini athiururuki acoke ingirio kirathi themwe ena mathaa meri athumbuka kirathi bwana John na mathina mau mothe maraima uria chairman araiga gwakoragwo mathukuru maitu rimwe mekunene muno thirikari twakire mathukuru hakuhi ko gathukuru karia kamwe konekana ka mundu kiumbe na tutikuga ni koru gwakoraga karoya mwana haha kamutware kuma haha uko tuli na Nairobi athi kamutware hakuhi thukuru bwana John ni undu wake ha muno ucio bwana John no ni tukuria atiriri thirikari John ni kinya makinya maria yagireire aria marakunyitikana na mahitia mau bwana makorwo magitacukire no na thirikari John ni twaragia uhoro aikohe undu tukoretwo tukiaria na njira nene muno thiini wa sisi Kenya ni uhoro na ndakwira uhoro wa wash uhoro wigie mai utheru na wa kiria wa kuria maria maturigiceirie no na wa kimwiri bwana John uraiguire wega muno ati ona ngikorwo maundu mau ni marekekire ni kwakoretwo kwina ciwara-ini irahatukite handu hau mieri mihatuku na gukerwo atiriri ciwa kiria riria yakirwo yahatuka hau we noguo muthingi wa handu hau we wainainire bwana John turie thirikari atiriri no wega ona ngikorwo ni ireka infrastructure ya ciwara-ini bwana John ni amberie kurora thiini wa macagi kana tauni ira citakurite muno yamberie gwaka kundu kuu tondu no hinya muno guthi gwaka ciwara-ini kundu ta Nairobi bwana John kuria kuihurite na kwina matauni mangi matari na ciwara-ini na ni hindi marakura mu ni matauni mangi no komena ciwara-ini mecirie uhoro uria mangithondeka to nginya mwake ciwara-ini cio na bwana John cirakwo nigwira kwina kindu kiretwo on site sanitation plant na icio nicio thirikari ego no kwegikirira na njokerie ngatho ministry ya water and sanitation and irrigation tondu mau ni maundu bwana John ikoretwe ikikirira na ona athikiriria itu aria maraka manyumba estates no tumahoe muno riria mareciria kuiga andu me handu hamwe ni meciria uhoro uria mangi mathondekera on site sanitation ati giko kianyu kiraima handu ha bwana John giteguthi kundu kunene gigathondekerwo hau kiria gigucoka gigacoka kiria kingitumika bwana John tondu ndakwirire giko kiu ni utonga munene muno nema wajire we wira kune giko ucio ni wira ndeagira bwana John na nikuo kwina mbia thaa ici bwana John na no turie nginya muingi na turie andu aitu kono meciria uhoro wa sanitation tondu ni njira njega na noguo thirikari twego ni gukorwo tukimuhoya yike niguo matige kuitabia na buildings ya existing tondu ni kieha muno gukorwo tukiruzia andu ati na thirikari ni irahatukite hau mieri mihatuku
bwana John ningi tondu bwana John thirikari ni reciria horo wa githomo gia gitari marihi kana ndienda kuga gitari marihi muno tondu ni tukirihaga kuma mihuko-ini itu ni haria muciari hekiria tukirutaga no riu tondu thirikari ni ra emphasize muno horo wa githomo kiu ri ati mwana wothe ena right ya guthie cukuru na tutingituika turari horo wa mwana gukorwo na right ya guthie cukuru no tutirahota ku move na the same speed ya guthie gwaka macukuru maria magirire tondu riu ri waika ciana ciothe ithie cukuru na aciari ni maigua mwito wa guthie cukuru no kiuria ni riri twina macukuru ma kuigana uguo no nginya twambiririe gwiciria horo wa macukuru ma kuigana bwana John ni thiini wa tabarira ya gikuyu gwatherũka na thiini wa studio citu tukira mundu ugwitwo Martin Chege tukire na Ambassador Karanga Martin na ndi yake ona mwerekeri wakwa kimenyithia ati tutengeretio muno ni mathaa no mundu ugwitwo Martin Chege ni ndi yake menya urakiri nja wa bururi na muno makiria tugitiganira nawe wanjirite ati urathi kurora maundu matiganite megie kana maria maturigiceirie na ndio wakiambire ugikorwo gitiga mundu ugwitwo Ambassador mwena uriku bwana urakire nja wa bururi hihi ni maundu mariku maya urakire gukorwo gika bwana Ambassador ri niguo nake na thabari ngiroka ndi amenya ni anjirite uguo na ni aragikuhete ndeto ici arakwira nake ngwiciria mweri uyu ungi uroka gwikinya kindu ta mweri 10-15 nake ni gukorwo akiubagara ningi no nginya tugakigaya na mucii ndungitigwo theri no nginya mucii ugagitigwo wina na kuga nja wa bururi urari gwika maundu nja wa bururi ndirari gwika maundu meri bwana John niguo ndirari gwika wa mbere kindu gitagwo benchmarking benchmarking ni kuga atiriri bwana John niguo ni mwigerekanio ni uria waigua tukiuga tene mwigerekanio niguo mwigerekanio bwana John ni kuga atiriri niguo ugathi ugethima haria mundu ethimaga hinya niguo ukarora atiriri taru ndirari bururi wa Uganda bwana John niguo na ndathiite kurora plant ciao kuria matwaraga giko kiao na njira nguhiri mai maria twaragio horo wamo maria metagwo giko kana metagwo kioro na njira nguhiri matiritagirwo ku thiini wa bururi wa Uganda tondu bururi wa Uganda ri membere hanini gutukira na njira imwe kana iri ingi uhoro wa muere wao wa giko kiu na uria gitiritagwo na value chain iria ngwiraga atiriri kuma haria kiarutwo thiini wa kioro gigatwarwo thiini wa ngari iria rakua kuma he ngari iria rakua haria giguitirirwo kiarikia guitirirwo haria gigutiritwo na ni hari ningi kindu twitaga resource recovery uguo ni kuga ati ni gigucoka gituike makara ni gigutuika fertilizer na ni gigutuika compost ni gigutuika thumu maundu macio mothe ni getha matuike ati ni wa makinyia nginya muico nigetha giko kiu giatiga gutuika waste giatuika mbeca ko maundu macio mothe mundu wetwo chairman ari guthoma basically wa mbere niguo ndirari guthoma na uguo ni kuga ni ku benchmark nigetha njerere treatment plant ciao nigetha nyambiririe kuona uria mareka wega gutukira undu ucio ungi ndirari gwika ni gu strengthen ngwataniro itu na andu Uganda tondu ni kwiraga ni tukoragwo na association ye thiini wa Africa na thiini wa ngwataniro ya Africa ri Uganda tari secretary general mundu uri ukoragwo mwandiki munene thiini wa Africa akoragwo kuria bururi wa Uganda communication secretary uri ari wa maundu maria mothe ma ukinyaniria nake akoragwo thiini wa bururi wa Uganda riu no nginya tungiracemaniria na andu acio nigetha twambiririe kunenehia ngwataniro itu kana gucementi ngwataniro itu na andu Uganda tariu ni maroka guku mweri wa 10 ni tukuma host mweri wa 10 kuma mweri 28 nginya mweri 31 tondu bururi witu wa Kenya bwana John na ndeto cio no gukuhutagiria kidogo no gukienda gukirona mwiroreri wa gikuyu gwathererũka ndimwire ni turi na conference iroka conference ine muno ya sanitation kana ya maundu ma thiini wa bururi wa Kenya na ni ithuĩ tugukorwo turi andu a mbere ku host conference iyo guku Kenya igakorwo kuria KICC kuria conference center KICC mweri wa 10 wambiriria mweri 28 nginya mweri 31 na andu acio othe riu ni ndirakiri gukibera atiri ati conference iyo ni tumetereire tondu ni tukwenda nao magoka nigetha matuonie maundu maria mareka wega na mathome na ithuĩ Kenya maundu maria tureka wega nigetha tuhote gucenjania noti na nigetha tuhote kurora thiini wa gitaru kia East Africa uria tungihota kuhurana na giko na especially kioro na unjitikagiria imwe ngahuthagira kioro kiugo kiu na njira imwe kana iri ingi tondu kiu kiugo kiria kiagirire tuhurane na kioro na njira nene muno nigetha kiambiririe gutuika utonga uria ungihota guteithia nginya bururi witu uguo maundu macio ni ndirari gwika ndio ndirari thabari na urakiona maundu maria mothe uragithire urathoma urathire uroka na mugu Kenya John ndirona andu acio mari ombere kiasi
na he maundu twagirwo ko tugibatara gukorwo tugika ni kuri maundu tugubatara guthoma kuma kuri yo na ni kuri andu na kwi maundu nao megubatara guka guthoma kuma kuri ithui uguo we have a lot of comparisons that we need to do nigetha twambiririe kumenya kuria me mbere na ithui kuria twi mbere na nigetha tutikae gwitigwo thutha na matigatigwo thutha thini wa maundu maria tureka. Okay, ndakiona mathaa maitu ni magikorwo magitiriha Ambassador ndona tugikirire muno raka mireria nema ndungiaga kaundu ukirite winako muno makiria kangikorwo gakihutia na kurongoreria Wanjikuru ratwirorera muno makiria ukiarira maundu matiganite megi maria maturigiceirie ningi ndungikega andu eri atatu wa gukorwo magukigeiria niguo bwana John wa mbere ona nigukigeithia mwirorei wa tabarira no itu mundu tumwendete muno makiria no tukirikiriria bwana John no tuhoe muingi na njira nene muno ona thirikari bwana John irutaga wira uria yagireire thirikari ni ithwe bwana John no tuhoe andu itu mahote gukorwo magifuata watho na njira iria yagireire especially thiini wa miako itu tondu tukoretwo twina miako mingi muno irakwo tuko bwana John ni tondu amwe ni marehitha kanju angi mako makihitha tondu matie na marua bwana John no tukimahoe aiko no kuhotekane bwana John tondu njui no kuhotekane niguo reke makorwo magi consult engineers ya twinao no makorwo magi consult even engineers akiria akanjo na njira nene muno na cost ya engineer bwana John cigwite muno tondu ko twina engineers ingi muno marakorwo makiuma ma university maitu na nikio turoria thirikari ono i promote courses icio thiini wa technical school ya twina cio niguo andu aitu mahote gukorwo maki access na ku afford services ya engineers niguo andu mahote gwaka miako iria yagireire na bwana John ngwiciria tugikinya makinya mau no tukorwo tukinyite wega na tukihoe nginya aria maranga bwana John ugiaka tiga gutema miti tondu kuu nikuo tumite bwana John na no urugutema muti tondu muti ucio niguo gacoka kuherera kabisa koguo bwana John watwiria handu hakoretwo na miti mingi gathaka kena miti mingi no tuithio muno makiria niguo bwana John uhoro wa miti bwana John ni uhoro munene muno ni science nene muno tondu ucio niguo tuhea riera riria tugucagia na ithu tukamanengera riera riria turaruta twakwo tugicenjania riera koguo andu acio ni arata muno na koguo tutingike mate na no turie thirikari kono ikihote ona county governments reke o mundu wothe uraka haria araka reke hagie na miti bwana John tondu miti ni coka igatuteithiriria muno kunyitirira buildings iria twina cio tondu ni nyitaga soil structure na ikamiumia na njira nene muno koguo no ngigiaka building hau nyumba ni hotaga kwihanda bwana John ko maundu mai ni mathi matwaranite na tasisi tugaga wira witu munene na mission yitu nene muno ni go create balance kana equilibrium between mundu gatagati wa mundu na nature tuko twihandu turatwarana njira iria yagireire no tungituga ntukuhinyiriria mwena umwe bwana John tuhinyiririe nature nikio rakora mundu ni umira mwena uri ungi netaka musuha uroiga netaka balance ni musuha ka muthemba wa siso koguo twagia na thina bwana John turanagia atiriri no wahinyiririo uri ungi ndurageithia mundu no mwe muico no geithie family yakwa ikuria Juja bwana John njoke ndikiririe na andu aria turatindite na office ira ndirakoretwo ndina delegation nene muno yukite kuria office turari na agroeconomist imete kuria Meru gwitwo bwana Julius turari na designer witu uria ukoretwo gitucorera programs itu iria ciagurira ko cigeikara gwitwo Peter Kaburu nake no akuma kuria Meru na tukoretwo twina andu a Meru abata muno bwana John na no Meru ni koragwo igituteithiriria muno thiini wa kunyitirira bururi koguo twina andu ega muno maranjereire kundu kuu na no nyende kumahoya mendere kuruta wira ucio wa kunyitirira kiria sisi Kenya twina partners aingi muno kwa magitunyitirira twina Urithi twina Tatu City bwana John na estate ingi nyingi so ni cirenda gukorwo cikimenya atiriri maria maturigicire manyitirwo na njira ya bwana John Martin Chege gwiciria bwana John ni kuri muthenya umwe turi uka guku niguo otwitikiretie mwena mutabania ogwetwo Lucy twariririe maundu metagwo the theology of environment niguo uguo ni kuga ungai
thiini wa environment noguo ni kuga atiriri mwana John tondu riu thiini wa bururi uyu witu ri gicunji kia 80 harĩ 100 tugaga turi a Christian kana turi etikia na njira imwe kana eri ingi o uria mundu etikitie na koguo turi etikia ri nitugubatara turirikirikira hanini turani atiriri kiugo kia Ngai ri kana mabuku maria mathomagwo ni witikio wa o mundu ri moigite atia uhoro wa utheru na moigite atia uhoro wa maundu maria maturigiceirie na ndiraragia na murata waku gwitwo Reverend Murage ndiramwira maundu macio riria turi marunga ngwicirio nake ni tukamuingiria thiini wa tabarira eno nigetha twariririe maundu ma ungai wa maria maturigiceirie tondu angikorwo turi etikia ri no nginya riu ningi maundu ma twambiririe kumarora from a faith based approach nigetha twambiririe kumenya atiriri ungai wa maria maturigiceirie na ungai wa utheru ri wiha thiini wa bururi uyu witu ningwenda kugeithia muthuri umwe tu umuthi witagwo Mika Kanja Mika Kanja ni mayanko na ni muthuri turi orata muno haha Kahawa West haha Kahawa Sukari ni gwaikaraga Kahawa wenda ni hau na ni muthuri ukoretwo woteithio munene muno kuri ithui ta family ona ta organization ni muthuri wa bata muno ngona ngeithi icio imukinyire cia mukinyira na etagwo Mika Kanja na tondu ndingienda ngeithi icio ikinye njoke nduike ati ndiramugeithirie na ndiraga kugeithia mutumia wake ogwitwo na Monica Nyambura wa Kanja ningwona ngeithi icio imakinyire marieri na ndikimere ni tumendete muno na tukanaga ni tondu wa gwikorwo twinao ndakena muno ni undu wanyu gukorwo mugikinya thiini wa studio citu thiini wa tabarira ya Gikuyu gwatheruka mwagicomoka mundu agithii kuria gikaraga ri ndagithii akigeithia ari egukora na akimere magithii na mbere na kurorera Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu ndakena na mucoke kaingi mane ona mwira maundu maingi tugikorwo tukiaririria kabisa na mukwenda mukorwo mugiuka niguo tukorwo tugithii na mbere tuguka muno riria riothe watwita bwana John twenda guka niguo tukaga ni tukaga tabarira ya Gikuyu gwatheruka to irathie na mbere mwangi wa mundu ko ndake mwena uri ungi